Edday Nderitu nĩ akoretwo e icera kũrĩa mwena wa America, na nĩ tũkoretwo tũkĩona ena ihinda rĩthaka mũno we na ciana ciake oroho na mũrata wake ũrĩa ũgwĩtwo Bernice. Na over the weekend nĩ arakorirwo agĩkorwo invited to an event ya Women of Hope arĩa matungataga rungu rwa kanitha wa Kenya American Community Church rungu rwa Bishop Rev GG Gĩtahi. Na oroho nĩ arakorirwo agĩthiĩ event ĩno ĩrĩa ĩrerĩkaga nĩ a night of fun ya both men and women, na nĩ kũrarĩ na other guest arĩa mararĩ invited ta CEO wa Optiven ũrĩa nĩ George Wachiuri, kwĩna women rep wa Kiambu Ann wa Mũratha, kwĩna mũini ũrĩa ũĩkaine ta Emmy Kosgei. Na rĩrĩa Wamũratha arakorirwo akĩrĩkĩrĩria mĩario yake, nĩ arakorirwo agĩta Edday Nderitu akorwo akĩji introduce, oroho gũkorwo agĩcokia ngatho nĩ gũkorwo e invited in that event. Na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ mĩario ĩrĩa Edday arakorirwo nayo nĩ ĩrakenirie andũ mũno, kuona atĩ kĩhiko gĩake nĩ gĩkoretwo kĩna kĩgagayo kĩingĩ mũno, ona ningĩ andũ magakorwo matakũmenya kana Edday arĩ oho kana marĩ o hamwe na Samidoh, kana nĩ matiganire na kana nĩ agacoka Kenya. Yani andũ nĩ makoretwo na ciũria nyingĩ, na mĩario ĩrĩa Edday arakorirwo nayo nĩ ĩrakorirwo ya gũkenia andũ aingĩ, kuona atĩ marĩ oho hamwe na Samidoh, na ona ningĩ arahota kwĩjitambua ta Edday wa Samidoh the goat wife, na ũũ nĩguo arakorirwo akiuga. Thank you so much. Nĩ ũkwĩra andũ a Kenya kaũndũ. No ũyũ mũtumia wa celeb onake nĩ celeb. Ndũkĩgeithie andũ a Kenya. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Edith wa Samidoh. Nĩ niĩ chair lady wa Goat Wives. Na thank you mũno Women of Hope nĩ ũndũ wa kũnĩarika gũkũ, na ndakena mũno, na thank you ma'am. Wamũratha nĩ my mom kũrĩa mũciĩ, angĩona kaũndũ akoe wa mbere kũhũrĩra thimũ. Thank you, thank you so much. Ngwĩhoka nĩ mwacokerio ciũria iria mũkoretwo mwĩnacio ciĩgiĩ kĩhiko kĩa Samidoh na Edday, na ningĩ nĩ mwakĩmenya atĩ marĩ o hamwe tondũ Edday nĩ arakĩĩtithania na rĩtwa rĩa mũthuri wake ũrĩa nĩ Samidoh, ona ningĩ agakorwo akiuga she is the chair lady of Goat Wives, koguo Edday she is there to stay na gũtirĩ handũ arathiĩ. Thank you mũno nĩ gũkorwo ũkĩrorera my channel. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũ hit the subscribe button, turn on the notification bell, ona hangĩkorwo nĩ gũcokereria rĩngĩ. Thank you so so much nĩ gũkorwo ũkĩni support na ningĩ gũkorwo ũkĩrorera video ciakwa. Ngai amũrathime, ndĩmwendete mũno, na mũtigakĩriganĩrwo nĩ kũ like na kũ leave a comment down below, na tũkorwo tũgĩkĩonana in the next video. Bye bye.